Na thibitari igiri thirikari ino ya kaunti ya Nakuru ireketie kuhinga kumana na kugwa kwa namba ya arwaru a kinguki giki gia COVID-19 mwirorei wa Kameme TV o mwambiririo wa ndeto no ringwe kinguki giki gia koretwo kianjitie gutamba na gutherema na njira nene maturaini o haha no ho twarugamitwe kumenyithio ria thibitari thiete na mbere na kuhingurwo kana thibitari imwe na honge thibitari imwe wodi imwe cia thibitari thiini wa kaunti ya Nakuru ithiete na mbere na kuhuthirwo kana kugarurwo gutuika kindu gigwitwo wodi cia keheri cia gutangikira hihi namba ya arwaru a COVID-19 aria iri gikorwo hihi ikiongerereka thibitari kuritwe hutitio muno ni thibitari ya Nakuru level 5 na kuria mwena uria wa I unit wakorirwo kigarurwo na gutuika wodi ya keheri orodumwe na thibitari ne ya Naivasha ni koretwo igitangikira arwaru mwena ucio orodumwe na thibitari ya Rangaraga na thibitari ingi guku thiini wa town ya county ya Nakuru thibitari cithatu ya Rangaraga ya Naivasha na ya Nakuru ni imwe wa iria ikoretwo ihutitio na njira kana ikoretwo ikihuthika na njira nene hari gutangikira arwaru a COVID-19 thiini wa county ino ya Nakuru na thirikari ino ya Nakuru ni koretwo igithio na mbere na kwarira mitaratara ya gutigirira ati thibitari igiri ciakorwo ikiharirio na makiria muno hari kuhingia ritana riria yakoretwo yakirutwo ni mutongoria wa bũrũri mundu gwitwo Uhuru Kenyatta rigimaine na ndeto ya maundu megimaine na uhoti wa thirikari cia county gukorwo ciri na makiria maita magana matatu o county niguo gutangikira hihi namba ino ya arwaru igithio na mbere na kwambatira no wa hihi wa kugikira muoyo kana undu wa gugicokeria ngatho ni ati imwe thibitari iria ciakoretwo ihinguritwo na ikaharirio nigetha gukorwo igitangikira arwaru ya COVID-19 thiini wa kaunti ya Nakuru imwe wacio ni irikitie kuhingwo na makiria gitumite irikitie kuhingwo na igacokererio kana igakorwo igicokereria wira uria ciarutaga hau gabere ni ati namba ya arwaru a COVID-19 ni ithiete na mbere na gucoka thikane koretwo cokete thi na gikiro kinene thibitari icio ni thibitari wa Bondeni maternity hari na wodi yakoretwo igwo keheri thiini wa thibitari ya Bondeni maternity na raigitwo ikoretwo igitwo keheri na ikaharirio nigetha ko igitangikira arwaru a COVID-19 magiko makiongereka kana na mbeo igiko ikiongereka thibitari ucio ona ndunakorwo akiamukira murwaru o wothe kuringana na ndumiriri tukiamukirite kuma ministry ya ugima wa muingi thiini wa kaunti ya Nakuru gutire murwaru no mukoretwo ukitwaritwo thiini wa thibitari iria na uguo ni maragicokire marakimicokia eragicoka wira-ini uria yakirutaga wa hau gabere wa maundu megemaine na maternity maundu megemaine na atumia gukiheo ciana na ndeto riu ni iricokerie na mwena ucio wa Bondeni gutire na thibitari ya keheri ya gutangikira arwaru a COVID-19 ende kirekite thibitari riu ni rikitie gucokio kuri wira uria kana gucokereria wira uria arutaga hau gabere thibitari ngirikitie kuhingwo na iri rakigitwo keheri-ini iri imwe wa thibitari iri gukorwo igitangikira arwaru a COVID-19 ni thibitari wa Rangaraga ono wa gikiro kia level 4 na thibitari ni ukoretwo kwa ihinda ugitangikira arwaru na kuringana na minister wa kana ndumiri kuma ministry ni ya ugima wa muingi thiini wa kaunti ya Nakuru arwaru mahinga 40 nio makoretwo matangikirwo thiini wa thibitari cio wa Rangaranga na ni kora ikoretwo na wodi iria kigitwo ti thibitari yothe kuri na kiwodi iria kigitwo ciakigwo keheri ciakigwo kando na ikaharirio na iria ikoretwo itangikire andu cio 40 aria makoretwo makitwarwo kuria mari na dalili kana mari arwaru a komeno ya COVID-19 na kuri mothe wa gatano kiumia kihituku murwaru wa muthia ni akorirwo kirekererio kuma thibitari ni cio wa Rangaranga ni Friday last week ni akorirwo kirekererio kuma thibitari ni cio wa Rangaranga na ihindi-ini ndeto ira turamukira kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nakuru ni ati thibitari cio ni ugukorwo gicokereria mihango ya hau gabere kana ugukorwo githina mbere na kuruta wira wa hau gabere na uria ni wa gugitangikira mirimu ingi yote ria yagitangikira hau mbere nigetha ko igiteithiriria hihi gukinyihanyihia muhatikano wa arwaru uria ukoretwo ukionekana thiini wa thibitari uria wa Nakuru level 5 ukiokaine muno ta medical kana PGH na niguo riu thibitari wa Rangaraga kana wodi ira koretwo ikigitwo keheri ihinda-ini ni rikitie kuhingwo na kiria kirathi na mbere no kuhiririo ndawa na gukiharirio nigetha aria angi meguthi na mbere na gwitwarwo kuria makorwo magitangikirwo ni mirimu ingi makorwo makigitiritwo kuma na hihi na ndeto ira ingikorwo ya aria magikoretwo magitangikirwo thiini wa thibitari iria ni undu wa kinguki giki gia COVID-19 andu 40 nio makoretwo makiingira thibitari wa Rangaraga wa muthia aumire Friday na nginyagia riu ndawa irahuhiririo ikorwo gicokereria mihango yayo ya kawaida kana ya gutangikira mirimu iri ingi macio na mangi ni ati thiini wa thirikari ni cia kaunti ni ukurikana mwiroreri wa Kameme TV mundu gwitwo chairman wake wa COG kana wa Council of Governors mundu gwitwo Governor Wycliffe Oparanya ni akorirwo akianira muthenya wa ira ati thirikari cia kaunti kana mihango thiini wa thirikari cia kaunti ni gukorwo ikirugama kuma umuthi imwe wa mihango thiini wa thirikari cia kaunti ni gukorwo ikirugama kumanagia na muthenya wa umuthi noguo niguo gutaria ona thiini wa kaunti ya Nakuru ndumiriri kuna ndumiriri akorirwo kirekererio muthenya wa ira ni Governor wa Nakuru Kinyanjui na arakorwo akiuga ati kwina imwe ni arakorwo akinyitanira na ugi uria arakorirwo kirekererio ni mundu gwitwo Wycliffe Oparanya na kiria akorirwo akiaria kana kiria Oparanya arakorirwo akiaria muthenya wa ira kirakorirwo gikihutia woni wa thirikari ciothe cia kaunti thiini wa kaunti no thiini wa bururi
na gutire woni arauga orakorirwo kiuma hi uri wake kiumbe maoni maria ndeto ile irakorirwo akiheana ni ndeto igemaine na murugamo wa thirikari cia kaunti na uria maundu mahana makiuga thiini wa thirikari cia kaunti ti kwega na ti gutheke maundu ni mathukanu na no nginyagia maimwe wa mihango ikorwo ikirugama thiini wa thirikari cia kaunti kana mihango ira tungiuga ti ya bata hihi muno kana ti ya bata muhiu ni gukorwo ikirugama na nigetha gutaukwo ndeto ino yothe igemaine imwe wa mihango ira gukorwo ikirugama thiini wa thirikari cia kaunti ni ati muthenya wa rucio mundu gutunga bana wa Naikuru Kinyanjui ni ugite ni agakora gitabania gikaro kia na ihenya kia ndundu ya ma minister thiini wa thirikari ino ragitongoria kaunti ya Naikuru niguo kwaririria kana kwarira mitaratara imwe hi igikorwo ikirugama thiini wa kaunti ino na nigetha makorwo makimenya kana makorwo makirekereria ndumiriri nginyaniru yemwe wa mitaratara na motungata maria megukorwo makihutio kumana na kiria kirakorirwo gikianirwo muthenya wa ira ni mundu gwitwo Wycliffe Oparanya. Oho gavana ni aroire Kanyaka gukorwo agiukirira thirikari kana giukirira bunge ya Senate na ria kiuga ni imwe wa bunge ria ikorwo igitwo hau ni gatiba gugitetera kindu gigwitwo devolution no haria gikinyite oneo makugite aria amarakorwo makinyarira utamburukia wa mahinya kana wathani kana utungata wa utamburukia wa mahinya matikoretwo magitetera ndeteno na njira ria yagirire kiuga kwa ihinda ria mwaka umwe ni maremetwo gukorwo makirehe kihonia kana kurehe uiguano wa ndeteno yothe igemaine na ugai wa kigina ni ngucio ni ciumanite na ndeto ngima ya ugai wa kigina kuri thirikari cia kaunti na kuringana na mwono wa Naikuru makiuga ati gutire hingo maundu megemaine na mishara ya marigitari ona ndomwe na ndareke makoretwo makiheana motungata thiini wa thirikari cia kaunti igikorwo igithii na mbere kana hihi utamburukia wa mahinya ungikorwo ugikinyanira agikorwo matirakorwo makiamukira kigina na ihinda riria riagirire na kigina kiria kiagirire gia gutangikira maundu maya mothe nigetha motungata matigakorwo makihutio uguo muthenya wa rucio ni agakorwo agikiana giikaro na ndundu yake ya minister na ni agakorwo akirekereria riboti nginyaniru igemaine na ndeto ino yothe ya hihi ni mamwe wa motungata mariku maria megukorwo magithina megukorwo makihutio kana megukorwo makirugamio no riboti tugakorwo tukirumanira nao muthenya wa ira niguo tukimenya hihi maundu megukorwo magikara atia thiini wa kaunti ino ya Naikuru na maundu mahana atia iguru wa macio ni ati muthenya wa umuthi mawakiri ma mundu gwitwo mujumbe wa Kapseret mundu gwitwo Oscar Sudi umuthi ni matanyitwo gukorwo magithigie nginya igoti-ini inene nigetha gukorwo magitwara cira kana gutaukwo cira gutaukwo ni watho makiria igamaine na cira uria ugumeire mundu gwitwo Oscar Sudi makiuga ti undu wa kawaida na ti undu uri wonekana gukorwo ati mujumbe kana mundu akorwo akinyitwo na agaikara agaikara thero kwa thikũ 11 atarĩ arathomerwo thitango. Sudi akorirwo akinyitwo muthi wa kiumia kana agikorwo akieneana thiini wa kuri maabitha borithi muthi wa kiumia na kuma muthenya ucio acokia kireho nginyagia kaunti ino ya Naikuru na kuma muthenya ucio akoretwo ahingiritwo thiini wa ceceni ya borithi ya Central na umuthi tukorwo tukinyitana na mawakiri amwe a Sudi mwena ule wa igoti-ini ria Naikuru niguo tukimenya hihi makiandikithia cira uyu maundu uria megukorwo magithii na mbere na riboti tukorwo tugikumenyithia muthia ni ati aikari a itura ria Mosop kuria ni gicigo bunge kia Rungai no kaunti ya Naikuru ni marakaira thirikari ya kaunti ino ikorwo ikimateithiriria hari gwetha mwiri wa kana kao gakorirwo gakigwa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Moro thikũ ithatũ hĩtũku maugĩte mageria mao korwo magiethana na mwĩrĩ ũyũ matikoretwo marĩ na umithio ũguo nĩ marakĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru makĩria mũno rũhonge rwa gũtangĩkĩra mĩtino makorwo makĩmateithia na thambĩri makiuga rũĩ rũrĩa nĩ rũihũrĩte mũno na ũguo mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ ũrĩa ĩgakorwo ĩrĩ mĩritũ ũguo nĩ magakĩhoya ũteithio kana thirikari ya Naikuru ĩkorwo ĩkĩmahũra njeki na thambĩri o ũndũ ũmwe na motungata mangĩ nĩgetha makorwo makĩruta mwana wao rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Moro. Macio nimo tũrĩ namo kuma kaunti ya Naikuru na nimo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge handũ-inĩ ha mũriũ wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kũrĩ we Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina ona kũigua maũndũ marĩa marekĩka na ũrĩa kaunti ya Naikuru ĩikarĩte mahinda-inĩ maya. Thank you very very much. Na tondũ nĩ wacoka kũrĩ niĩ ngũgera o kũu kwanyu no nĩ ngwamba ngĩkĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Matunda aranjĩra arĩ Wangige atĩ tũrĩ o hamwe makĩria. God bless you Mũturi na ũngeithanĩrie Wangige. Nyambati ũguo hĩtũke kũu wa Ng'ombe uma Naikuru thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa ndĩracemania na Duncan Wanga nake agĩtwĩra kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge ya bũrũri National Assembly nĩ gũkorwo ĩgĩcerera thibitarĩ nene ya Moi ĩrĩa ĩkũrĩa mũciĩ wa Eldoret. Duncan Wanga mwaro nĩ waku rĩu.
wega muno Njogu ndi county no ya Uasin Gishu no uguo wauga magukorwo magicerera thiini wa thibitari ya MTRH guku Uasin Gishu na thaa ithano uguo magukorwo magicerera gavana wa Uasin Gishu matanathie ku MTRH na undu uria ufataire kumenya ati makoretwo magicerera county no Uasin Gishu kaida gwa kaida na mwaka uyu macerete akwirire ni rita akwirire kana uguo magikorwo magiuka thiini wa thibitari no nene ya MTRH na uririkane ati thibitari no MTRH ifataire gukorwo igithondekwo thibitari njeru iria ya igairwo kado ciringi milioni mirongo iri na inana uguo tutiramenya 28,000 tutiramenya 28,000 million tutiramenya kana thibitari ino ni kwanjiriria guthondekwo tondu kuretwo makiuga uyu ni mwaka wa gatano makiuga thibitari njeru ni gukorwo igithondekwo na gukinya muthenya wa umuthi thibitari ino ndikoretwo igithondekwo no menya ati thibitari ino ya Moi ikoretwo igitungata andu kuma Kakamega, Githumo, Elgeyo Marakwet, Baringo na andu kuma Uganda nginya Rwanda uguo ni thibitari nini muno ngirigithania na andu ale eratungata na nikio yabataire guthondekerwo thibitari njeru na itanda iria ciku thaa ici itikinyite igana rimwe na iria njeru ibataire gukorwo ina itanda kwi ngiri igiri uguo tutiramenya kana thibitari ino njeru ni gukorwo igiakwo no oho twina uhoro wigie COVID-19 thibitari ino irauga ni igite wega muno kota kurua na murimu wa COVID-19 no ndwa kumakania nie ta ndimwandike wa mohoro die ndaigira thiini wa thibitari iyo tondu tutikiritwo atekerio kwirwo ati ici nicio itanda ni arwaru aria maigagwo COVID-19 na aya nio madagitari ugo tutingihenania kana ndingihenia muingi ati ni kwi maundu maingi muno tuki uhoro wa COVID-19 thiini wa thibitari ino ya MTRH no uria toi ni ati uri gomereire thibitari iyo niwe Arwasa augite ati ni mena mitaratara iria igitwo ya kuona ati ni marwite na murimu uyu wa COVID-19 na murimu uyu turero ni urathio gicokaga thi no oho thibitari ino ni marauga ni igite kana ina mitaratara miega kuona ati ugima wa mwiri ni urathie na mitaratara iria igitwo ni ruhongero rwa ugima wa mwiri no tugicoka hali thibitari ino njeru turero kwina eka 200 iria ciaigitwo kando miaka 5 mithiru ati thibitari ino ihote guthondekwo na undu wa kumakania ati ona thutha wa kwirwo o muthenya thibitari ni gwakwo ginya thaa ici tutironio uria thibitari ino kana haria thibitari ino itateire gwakwo ithu turita andiki a mohoro tutiamenya aria marauga ndeto ici kana ni mahotete kumenya kana ni maigite handu haria mafataire gwaka thibitari ino kana no kuga marauga tondu ithu ene tutitwathie kana andiki a mohoro tutituonio ati ha no thibitari fataire gwakwo no uria tu ni mugunda uria mafataire gwaka thibitari iyo na muthenya wa umuthi to ukorwo ruhongero rwo ugima mwiri rukorwo rugicera miene iyo na magukorwo makiaririria uhoro wigie COVID-19 thiini wa thibitari iyo na mitaratara iria igite kuona ati andu aingi ni marathondekwo thiini wa thibitari ino ya MTRH muno kuma miena itigaine kuma county iria cirigiceirie county ino ya Uasin Gishu na diena maingi kuma county ino ya Uasin Gishu tugukorwo tukimwira uria kamiti ino igukorwo ikiuga kana mitaratara iria igukorwo ikiiga na maundu maria magukorwo makiaririria uhoro wigie MTRH thiini wa county ino ya Uasin Gishu diena maingi tiga gucokia studio waku Njogu ni ngatho muno Duncan Wanga kuma kuria mucii wa Eldoret na ndikurugama guku mucii wa Nairobi ndera guikorokia mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Gicua-ini kuria Ndegwa wa Gathungu nake aratutariria na kwaraniria na aikari a Gicua-ini uhoro-ini wigie kuhingwo gwa counties especially county ya Mombasa. Ndegwa wa Gathungu riu niwe twetereire ututaririe ndeto ino mwaro-ini waku. Thengio muno Njogu wa Njoroge wiku studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicua-ini na makiria ni thiini wa county ya Mombasa na rucini rwa umuthi ndamurikithia Drumeni ya Kameme TV mwena wa Gicua-ini ngithikiriria mawoni ma aikari ya county no ya Mombasa
yegemainie na kuhingo kana kurugamio kwa mihango ya counties guku bururi-ini nituoya ati kwetukira muikariri giti wa kanjo ya magavana guku bururi-ini Wycliffe Oparanya ni araniriire ati kuga ati motungata matiganite ni megukorwo makihingo kana makirugamio thiini wa county itiganite kurumirira ngucanio iria thiete na mbere na guthegea yegemainie na uheani wa kigina kuri counties na rucini rwa umuthi uhoro uria ngoretwo ngikira mukonde ni ati motungata thiini wa thibitari nene ya Gicũa-inĩ no marathie na mbere arigitani anene kana aria matongoretie madagitari o hamwe na arigitani makiuga ati matikurugamia motungata maya makiuga ati no meguthie na mbere no ni megukorwo makiaria na kuheana murugamo wao na aha ndi muthenya wa umuthi kana kahinda-ini gaka ndina umwe wa atongoria a madagitari thiini wa kaunti ya Mombatha tukorwo tugithikiriria uge wake na niguo hihi akorwo agitutariria na kinyi murugamo wao ni uriku wegemainie na hihi kurugamio kwa mihango ino ya urigitani. Naam, asante sana daktari kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Tunajua ya kwamba kulikuwa na mwito ama pendekezo ya kwamba shughuli kama zile za matibabu ziwe kusimama. Pengine nyinyi kama madaktari msimamo wenu ni upi? Kwa niaba ya branch, msimamo wetu ni kwamba sisi hatutatumiwa kama tools ama weapons za vita. Tunajua kwamba tuko na issues na counties sisi wenyewe kama health workers, na kwa opinion yetu hatudhani kwamba counties zimekuwa zikichukulia malalamishi yetu kwa njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo hatuwezi kubali kwamba tutumie kwa wakati huu sasa ambapo wanataka mgawi wa pesa. Tuna issue zetu kwa mfano Mombasa County tayari tushawapatia strike notice kwa sababu ya zile pending promotions ambazo hazikuanza na hii revenue bill. Tumekuwa tukidiscuss mambo za promotions ambazo ni right ya kila mfanyikazi kutoka 2017 mpaka sasa. Kwa hivyo kutumia excuse kwamba county revenue ndio kinasababisha mambo yaende into a stall, sisi hatutatumiwa kwa njia namna hiyo. Na pengine shughuli za matibabu zinaendelea kwa sasa, na pengine mmepata kuhafahamisha wakazi wa Mombasa, kwa sababu wengi wanajua matibabu yanaweza katika hii leo. Matibabu Mombasa hayatakatika leo, matibabu Mombasa yatakatika tarehe 26 wakati ambapo madaktari wataenda mgomo, kwa sababu madaktari wako na chama. Madaktari sio members wa Council of Governors. Madaktari chama chao kinaitwa KMPDU, sio Council of Governors. Kwa hivyo watasikiza maagizo ya KMPDU ambayo imetoa ilani ya mgomo ambao itakuwa ina expire tarehe 26 na mtaona katika vyombo vya habari. Na umesema kwamba mmepeana notice. Pengine katika mapendekezo yenu ama katika hii notice yenu ya kugoma ni mambo gani mungetaka county ya Mombasa iwe inazingatia zaidi? Kwanza kabisa zile pending promotions ambazo zimekuwa zikipend for 3 years now. Tukienda negotiations, tumeitisha hata usaidizi wa Ministry of Labor. Tumekaa katika negotiations 3 years, lakini sisi ambacho tunaona wakifanya ni ubaguzi, mapendeleo, ukabila na mambo ambayo hayafai kuendeshwa katika department kama ya health. Haya ndio mambo ambayo tunataka azungumziwe. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Jogu no waigua ucio etagwo ndagitari Abidan Mwach akiuga ati motungata thiini wa thibitari nene ya Gicũa-inĩ no iguthie na mbere, makiuga ati o matigwitikira kuhuthirwo hihi niguo kurugamia motungata. Na ningwenda tunyitanire na aikari ya kaunti ino ya Mombatha nao matwire hihi ni manyititwo ni hahu kana maoni mao ni mariku megemaine na counties kuga ni mekurugamia mihango itiganite. Na ngwenda twambiririe na muthuri kuhiriria aha, wambiririe na maritwa tutaririe hihi ni unyititwo ni kiha kana wina hahu kuigwa ati counties ni kurugamia mihango itiganite. Ale maritwa njitagwo Joseph Githaiga Mwaniki na turutaga wira guku thoko ya Kongo ya Mombasa. Na maundu macio gavana marahitukirie matumakitie muno tondu uria tuiguite services ta cia thibitari ni ikurugama ni undu uri kihamu hari ithuĩ tondu guku mundu ari kurwara tumahanyukagia ihenya haria thibitari muthii tugakora ndagitari ndari kuo ni undu ukoragwo uri wa kihamu tondu tutie na hinya wa kumatwara mathibitari ma private uria magavana labda mekaga mathibitari ni mahotaga guthii ma private mena mbeca. Undu uria ungi kindu gitagwo utheru thiini wa thoko tutai no utheru gutiri thoko ingithii na mbere, na ni tui nginya atari aria mari guku
ma expect kugura kindu kundu handu hatheru yani oguo turahoya governors mecirie another alternative handu ha gwiciria uhoro wa kurugamia services icio mabangite ri mecirie na kono mbeca magucaria kwa njira ingi mihango yayo ithie na mbere uguo mathiaga tondu riu kiria kiricoka kiume baadaye ni maundu ma ikuo tondu ria tugithire thibitari wa ndagitari mundu ucio tutina hinya wa kumuteithia koguo undu ucio ni uratumakia muno na magavana tha ici nĩ njũa maregwatia ũhoro wa maseneta nĩo matarahĩtũkia maseneta nao nĩ siasa ciũrĩte kũrĩa koguo thĩna ndũngiuga atĩ problem no mĩcobu na problem ĩrĩa ĩngĩ nĩ macarie njĩra ĩngĩ onakorwo nĩ mbeca magũcaria kwa njĩra ĩngĩ no thoko ĩno tũkoragwo twaheirwo nĩ county ĩkĩrũgama kidogo nĩ ũgwati mũnene mũno nginya harĩ bũrũri. Asante sana. Thengio muno ni mawoni maku mwanake kuhiriria hana tuhe uhana mbeu njithi motungata ni matanyitwo kurugama no igwa mandagitari nao makiuga matikuhuthirwo kiuteti koguo utungata thiini wa thibitari nene ya Gicũa-inĩ no iguthie na mbere hihi inyuĩ muhana mbeu njithi na aria mukoragwo guku mukihura biashara mawoni manyu ni mari amarĩtwo makwa njĩtagwo Joseph Mwangi kana no njĩte Mwangi Mũnyĩrĩ na ũhoro ũcio wa governor kuga nĩ makũrũgamia mĩhang'o ya counties nĩ ũratunyitire no nĩ tũramenya no gũgĩe na ũndũ ũcio no makiugĩte no tũkwenda mũno gũcokeria aruti a wĩra county makĩria mũno mandagĩtarĩ nĩ ũndũ maugĩte matikũgoma nĩ tondũ by the way ona mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩteta mũno nĩ ũrĩa ũtararĩhwo ta mũruti wa wĩra aruti a county mandagĩtarĩ na arĩa angĩ tondũ governor ndĩrarĩ hope no marakĩamũkĩra mĩcara yao koguo ikinya rĩu moete nĩ rĩa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa mũnini nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ cia mũingĩ ciahingwo mũndũ ũcio mũnini ũtangĩhota gũthiĩ private hospital nĩ tũramenya ũcio ti thĩna kwao tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ itarĩ hinge mathiaga kũu private hospitals tondũ makĩna ũhoti ũcio no ithuĩ mũndũ mũnini ndarĩ na hinya wa gũthiĩ thibitarĩ ĩyo ya goro tondũ ndarĩ na ũhoti ũcio no rĩu nĩ tũkwenda kũria senators tondũ nao nĩ makoretwo na magĩtũthiũrũrũkia ihinda iraihu ũhoro wa ũgai wa mbeca na ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩtindĩkwo na nĩ ũkoretwo kwamĩte mũno koguo nĩ tũkwenda kũria ma senators meke ũndũ ũcio na ihenya nĩgetha matige gũgĩtũma mĩhang'o ya kaunti ĩrũgame na njũrie mũno atongoria Mount Kenya wa ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wakwa tondũ ndĩraiguire gũkĩrwo nĩo atongu mũno Njogu wa Njoroge na gũgagĩtuĩka atĩ ona matigĩbatie mbeca atĩ nĩ gũtongu na rĩu ta gwitũ Njogu wa Njoroge gwitũ nĩ Nyĩrĩ Kieni ũrĩa wa kanini kega na gũtirĩ thitima na rĩu mũthenya ũingĩhũrĩra mamithi mũno umire hau nja agethe network nĩgetha twaranĩrie nake koguo mũtikamenwo enyuĩ mũmene tũbeca tũtũ ni mwĩna tuo rutĩra rũenyu wĩra nĩgetha magĩe na maũndũ marĩa marakĩrwo menamo nĩgetha makĩragwo ũndũ ũrĩho matigakĩragwo nĩ atongu na nĩ athĩni atheri. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Mombatha Njogu wa Njoroge ũkĩigua magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mũrĩmi mũnini nĩwe ũkũhinyĩrĩrĩka harĩ ndeto ĩno ĩgemainie na kũrũgamio kwa motungata thĩinĩ wa counties ici itiganĩte na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha no nĩ twaigua mandagĩtarĩ na arigitani makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya ũrigitani ona thengia wao nĩ morotete kuga atĩ nĩ maheanĩte notithi ya thikũ 6 nĩguo makorwo makĩhingĩrio maũndũ matiganĩte marĩa merĩirwo ta kũrĩhwo allowances cia o hamwe na kũhũrwo promotion makiuga nĩ metereire gwa kahinda karaihu koguo maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mwena ũyũ wa Gĩcũa-inĩ hena gĩikaro kĩngĩ na ma MCA mathaa-inĩ ma thaa 5 koguo gĩakinyĩrĩrwo tũtigũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregariũra kuma mwena ũyũ wa Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Njokie Mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ ona aikari acio a kũrĩa kaunti ya Mombasa arĩa maheana mawoni matiganĩte na ngiuma kuma kũu mwena wa Mombasa na nyingĩre thĩinĩ wa Naivas Kiambu Road ngakora mũndũ gwĩtwo Eliud Kinyanjui nĩgetha nguoe mwena mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Mũragũ na Alex Wagwa tũthiĩ mweko ĩmwe nginya kaunti ya Nyĩrĩ tondũ mũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ mwe harĩa Naivas Kiambu Road tũtigĩthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ rĩu tũgũcemania na Wahu wa Ngũgĩ onake ndeto ĩrĩa aratũtarĩria no ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kaunti kũhingwo. Wahu wa Ngũgĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nao aikari a Nyĩrĩ maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno?
Ndimwaga muno Njogu wa Njoroge ndirakihoka ni ugikiririo wega na wagikorwo gikiro kawira turathi na mbere na ukimurika ndugamano iria kiri kuo gatagati ka county na ma senator na muthenya wa ira Njogu wa Njoroge turanagiria na governor wa county ya Nyeri urakorirwo akiuga ati county ya Nyeri ni ukorwo ikinyitanira na county iria ingi gukorwo igitirania motungata macio hamwe na motungata maria matanyitwo kana motungata maria magukorwo makirugamia muthenya wa umuthi ni motungata morigitani na governor muthenya wa ira tukiaria nake araikorirwo akira rigitani muthenya wa umuthi mundu othe rutaga wira wa sector-ini ya ugima wa mwiri matigakorwo magikirwo kawira tondu wa mbere Njogu wa Njoroge andu aya matumagira matatu andu aya ona agikorwo matigagitumira matatu no maragifatira maguta ma ngari na matikoretwo magikirihwo na koguo motungata maingi county-ini ya Nyeri magikorwo magikirugamite no irikana Njogu wa Njoroge na mwirorwa Kameme TV ta kiumia kimugo kihitukuria twanyitanire na governor ndamuririe horo wa tafarira hari ikinyite tafarira cia county na kuona county citire na kigina nayo dereti ire yagirirwo kurwo igikirekereria kigena thiini wa ma county ma senator namo ni maremetwo gukorwo magituithania ndugamano iria makiri nayo na governor ikijira ati riu kwa ihinda riri tafarira ciambite gukorwo irugamite tondu mbeca iria makoragwo magitumirwo cia tafarira ikoragwo ikitumwo thiini wa county etagwo IFMIS na kwa ihinda riri IFMIS ndiri na mbeca na koguo ni kuga ati matire na mbeca cia kuriha andu aria marakorwo makinyabara makiruta mawira maria mari thiini kana tafarira iria irakorwo igithie na mbere no muthenya wa ira riria turari na PS kuria thukuru-ini wa Dedan Kimathi kuria maragikoragwo magikirunguria kana magikirora tafarira cia thukuru cio iria iragithi na mbere governor ni akorirwo akiuga county ya Nyeri ni gukorwo ikinyitanira na county icingi gukorwo magitirania motungata mao na maigemero yao the wabici kuambiriria wabici cia county government kana wabici yake ni gukorwo ikihingwo nginyagia guikoroka nginya kuria thibitari motungata-ini ma urigitani ni gukorwo ikirugamio na ndikika mwerekeri wakwa ari na mugambo ucio wa governor ni gukoretwo ngimutumira mathaa ma kiroko nigetha tukorwo tugithikiriria uria aragikorirwo agikiuga nigetha kumania na hau tukorwo tugithie na mbere ndio kana Njenga ni gukorwo akiona mugambo ucio aruti aitu a wira matiraraga wabici marokaga wira ta andu aria angi ria matararihwo mishara ni kuga ona matingihota kuona mbeca cia kumarehe kuma micii yao guka mawira thibitari citu dawa ni thiru tondu mbeca citu ciathirire mweri wa gatandatu maundu maingi maria tumurona magithie na mbere nginya counties-ini marathie na mbere tondu kuri mundu umwe kana ringi monekete makombera maguta KEMSA inywe ni mwithina uria wikuo ati nginya handu ha dawa ikorwo ikioneka ne mbeca citu iraigwo kuo koguo nie no nyende kuga ati thibitari citu tutishinguraga nigetha andu moke merorere ndagitari tumushinguraga nigetha andu moke mamukire urigitani na maheo dawa iria ciagireire angikorwo ngucanio ria ri senate niwe gutuma mbeca citu ithie na mbere guikara itakurehwo ni wega kumenyithia senate na tumenyithie senators ati ni wega ni merorere Wanjiku akirio ni thina ni wega ni merorere andu magikua mathibitari ni wega andu makirio ni thina o mari o Nairobi makigiginyana no tumere gutire yuraga na ndikie ni wega kumaririkania ati wananchi aitu ni marario ni thina kuria guothe mari na the better ungitara riu turi mweri wa gatatu gutare kwa heanwo mbeca kuri andu matare marihwo mishara ciana ciao ni irario ni thina ngeciria undu ni wagire kurorwo na njira ya mwanya muno na nitukwenda gucokeria president witu ngatho to muthenya wa ira ni turonire muthenya wa iyo ni tuonire acamanitie I think it was yesterday ageta leadership ya senate ageta nginya Raila Odinga na aria angi nigetha kwaranirio na gwethwo njira iria uria mbeca icio iguka nigetha mbeca icio irutire Wanjiku wira tungienda ukiuga uhoro ucio wa kugucania kou niguo gutuma counties citu ihingo na ta county ithue ni turi kaneire turi counties ati angikorwo mbeca icio itikuririzwo gugikinya rucio ni tukuhinga ma counties
Iyo ni mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi na mĩario yake nĩ koretwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ma MCA matiganĩte na hoyo ira nĩtũraikarĩte na gĩikaro na MCA wa kũrĩa Mũigetagwo Njuguna Kawanjiku nake akanyita mĩario ya gavana mbaru akiuga atĩrĩrĩ kuona makoragwo makĩrĩgĩrĩire gũkorwo makĩgĩa na kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya thirikari cia kaunti na kwa ihinda rĩrĩ citirĩ na mbeca na koguo magakĩũria thirikari kana Njuguna wa Kawanjiku akandĩkithia atĩ onao ma senator magĩkorwo magĩkĩrĩhagwo nĩ thirikari cia kaunti nĩgetha onao makamenya ruo harĩa rũrĩ. Njogu wa Njoroge niĩ ndakorwo ngĩrĩkia mwerekeri wakwa Raja ndeka ciakwa nĩ ciathira ngũcokerie mwaro cemania mũthenya wa rũciũ tũgatinda na minister wa Ngirigaca gũkũ kũrĩa akorwo akĩnyigĩa na mũcemanio na arĩmi a majani. Mwaro nĩ waku Njogu wa Njoroge ndĩracenjia rĩtwa njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ na kuo gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Nyeri na nĩ njũĩ no ũgatũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio wa Mheshimiwa Munya na arĩmi a macani kuma kaunti ya Nyeri. Kuma Nyeri ndũreke rĩu nyitanĩre na Wambui Mwangi wa Wokabi arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a akĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ cira wa mũgũnda wa Del Monte rĩu nĩ ũcokete igoti-inĩ nĩ ama ũcokia igoti-inĩ Wambui witũ na nyambĩrĩria na Ngeithi ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge ndĩ mũhoro na nĩ ndairie mwaki na ũguo arakinyona ndiĩyanangĩte na aikari a kaunti ya Murang'a no matiĩyanangĩte na no marakĩrorera ceceni ya Kameme TV. Tũkwambĩrĩria na ndeto ĩkũrĩa Mũkango na kwĩna ngarĩ kũu ĩrathumbũra aikari tondũ nĩ ĩrĩte mbũri nyingĩ mũno na aikari mena kĩeha na marĩ na kĩrĩro tondũ he mũthuri ũgwĩtwo Eliud Macharia nĩ wa kũu Mũkango na nĩ arauga we mbũri ciake nĩ irĩtwo nyingĩ mũno na kwa ũguo nĩ marahoya maabitha KWS na ngwĩciria nĩ gũkorwo ngĩmakinyĩra ndauma haha igoti-inĩ nĩgetha magĩkorwo magĩkinya itũra rĩu na gũtigĩrĩra atĩ mahiũ ma aikari a Mũkango matinatuĩka ma kũnyarirwo nĩ nyamũ. Tũingĩre gũkũ igoti-inĩ rĩa Murang'a, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ erĩga kũheana kĩndũ gĩtwo Presidential Directive nĩ ũndũ wa cira ũtũrĩte igoti-inĩ mĩaka mĩingĩ wa mũgũnda wĩ haha Thika wĩtagwo mũgũnda wa Del Monte. Mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo lease yaguo ũgĩũka gũthira, lease ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ nguga nĩ ũrĩa mũgũnda ũkomboragwo gwa kahinda kaigana ũna nĩgetha ũkorwo ũkĩonjorithio kana ũkĩrutĩrwo wĩra na marũa marĩa mahetwo mũgũnda ũcio rĩu nĩ gũgĩthira marathira kwoguo nĩ mabatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtwo renewal kana kwerũhia werũ nĩgetha magĩkorwo magĩtũmĩra mũgũnda ũcio. Na president rĩrĩa onire ũhoro ũcio nĩ wikarire igoti-inĩ mũno agĩathana arĩa othe mahutanĩtie kana makuruhanĩtie na cira wa Del Monte makorwo makenina cira ũcio. A mbere nĩ andũ acio metagwo Del Monte, kerĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩa maugĩte matikwerũhia marũa matambĩte kũnengerwo gĩcunjĩ kĩigana na kĩa mũgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo marĩ ho. Harĩ na andũ angĩ metaga Kandara Residents Association nacio nĩo ndĩnao gwa kahinda gaka tondũ nĩo marĩkia gũcoka cira riko na ndĩrenda tũnyitane na mũthuri ũgwĩtwo PMG Kamau tondũ nĩwe ũtongoragia gĩkundi gĩa Kandara Residents Association atwĩre atĩrĩrĩ PMG ũko haha ngũrũgamĩte nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma president nĩ auga ũhoro ũyũ ũkinye mũthia no inyuĩ ndona nĩ mwacoka igoti-inĩ. What are you seeking kana nĩkĩ mũrenda mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ndakũgeithia mũrata wa Ngai ũgwĩtwo Njogu na nĩ ndakena rĩngĩ gũka mbere yanyu twĩ gũkũ igoti rĩrĩ nĩ tondũ American Ambassador kwĩ mweri 11 wa July nĩ oigire rĩu nĩ recommend dialogue hĩndĩ ya twarehanĩire thĩna kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ akiuga andũ nĩ manyitane othe makorwo me kĩndũ kĩmwe. Kwarĩ mweri 11 July mweri 13 nake permanent secretary akipublish directive ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ twendete akiuga andũ othe rĩu no mũhaka kũgĩe na win-win na akiongerera kiugo kĩritũ mũno akiuga na interest kana mabataro na mahitaji ya andũ a Kandara Resident Association matake priority. Leu Wambui witũ tũtirĩ tuona marũa ma gũtũhe ũhoro wa presidential directive. Thirikari ĩtongoretio nĩ mũragũri na mũndũ ũgwĩtwo Farida Karone nĩ maregire gũtwĩra ũrĩa president oiga tũtirĩ twandĩkĩrwo marũa tũtirĩ twetwo. Nĩ tũiguĩte nĩ makoretwo na mĩcemanio na Murang'a County, nĩ tũiguĩte nĩ makoragwo na mĩcemanio na Kiambu County, nĩ tũiguĩte nĩ makoragwo na mĩcemanio na Del Monte no ithuĩ tũkĩiguo kando. Twoka igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ uge wa American Ambassador nĩ ũrũmĩrĩrwo
uge wa president ni urumirirwo. Uhuru Muigai wa Kenyatta oigire kugie na win-win na andũ othe matuĩke involved na ithuĩ tũneane interest citũ na ituĩte catered for. Njogu win-win nĩ kuga andũ maikare thĩ mamenye ĩrĩo na ĩtĩo. Tũrenda rĩu igoti-inĩ rĩathane tũthiĩ tũmenye mĩgũnda ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ Del Monte, mĩgũnda ĩrĩa ĩtarahũthĩrwo nĩ Del Monte na mĩgũnda ya thirikari. Tũcoke tũikare thĩ tũiguanĩre ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgayana. Tucoke tume hau tucoke gũkũ igoti-inĩ rĩngĩ twĩna kĩndũ tũiguanĩire document ya agreement kana ngirimiti ya kũigua Kiambu, Murang'a, Del Monte na Kandara nĩ twaiguana na nĩ twandĩkanĩra. Na rĩu kũrĩa Del Monte he mũgũnda mararutire wa ĩka 1,500 na kahinda-inĩ gaka ti mũhande nginya Mainabu, no inyuĩ Kandara Residents Association rĩ inyuĩ mwĩ hau kana nĩ ũngĩ mũrakinyĩra? Ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanirwo nĩ igoti gũkũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanirwo nĩ National Land Commission na ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Parliament yugĩte harĩ ka 10 cia Kandara nĩ ĩka 7 harĩ ka 1,000 tũgũkua ĩka 700. Koguo gũtirĩ mũgũnda ũkũrutwo kũu, gĩcunjĩ gĩa 70 nĩ gitũ na tũrenda gũikio moko-inĩ ma county government. Tũtingĩikio moko-inĩ ma county government matũgaĩre ĩhĩ gũtirĩ gwathi ũguo. Ndũngĩoya nyama ũikie kanua ka hiti ũcoke uge atĩ hiti nĩ gũcoka ĩgũtanukĩre kae gũikĩrie. Ndirĩ mwĩhoko Ngai baba. Rĩu rĩ ndũganetĩkĩre gũtwarwo moko-inĩ ma county government tondũ wathira na tondũ igoti rĩtigatwario moko-inĩ ma county government rĩ na National Land Commission rĩtũtwarĩte moko-inĩ ma county government rĩ na Parliament rĩtũtwarĩte moko-inĩ ma county government rĩ nĩ njĩra ĩracario ya kũiya mĩgũnda. Na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya Wambui ĩka 7,000 iria itahũthagĩrwo already itiĩkĩrĩtwo mabu-inĩ njerũ ihithĩtwo igacoka kũrĩo rũciũ. Nikio tũroka igoti-inĩ tũkoiga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ oke na register surveyor wake na tũtongorio nĩ director wa survey tũiguanĩre ĩno nĩyo ĩtarahũthĩrwo, ĩno nĩyo ĩrahũthĩrwo, ĩno nĩyo ya thirikari. Twĩrani atĩrĩrĩ Del Monte tũtigũkũingata ikara gũkũ no ũyũ mũgũnda tigana naguo nĩ witũ. Hau nĩho tũrĩ. Thank you. Etagwo PMG Kamau arenda kũigua ũhoro wĩgiĩ county government. Arauga matarwo ta Kandara Residents Association no matigagĩikio moko-inĩ ma thirikari ya Kiambu na kana thirikari ya Murang'a, na kwa ũguo nĩ ihoya magũgĩkorwo magĩkeneana gũkũ igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakĩhoka hihi ũhoro ũcio wa mũgũnda wa Del Monte nĩ ũgũka mũthenya ũmwe ũgakinya mũthia na nĩgetha aikari ya Kandara Residents Association na kinya county government ya Murang'a, county government ya Kiambu ona Del Monte o mũndũ agĩe na kĩhoto gĩake. Handũ-inĩ ha mũhũri bica witũ Alfred Maina kuma nja ya igoti rĩa Murang'a wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi mwena the independent thinker wa Ruthu mũkĩrũĩrĩra na Waruthu akĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ wa Kandara na squatters a Kandara maheo kĩrĩa gĩkĩao. All the best na Ngai witũ amũrathime. Itanaumagara ndenda gũkũririkania atĩ nĩ ũndũ wa kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru kũhingia agenda iria 4 augire nĩcio egũtindĩka. Kambuni ya Top Care Land Investment Limited marakumagaria na rori ng'ima hua ya mahiga wona wenyitĩra broti yaku Juja Paradise Phase 4. Mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirio na rũgiri rwa thitima ũkaigĩrwo caretaker 24 hours na maĩ ma kanjũ makahũrwo njeki na nĩ matangi. Barabara cia thĩinĩ nacio igatemwo igekĩrwo kagoto street lights na ningĩ ikahandwo mĩtĩ na mahũa. Oroho kwĩna fire assembly point na greenfield ya ciana gũthakĩra ona handũ ha kũhurũka. Broti icio reterwo nĩ Top Care Land Investment Limited irauma 795,000 795,000 na ũranyitĩra broti na ciringi 50,000 icio ingĩ mũkarĩkanĩra. Ririkana marakumagaria na rori ng'ima hua ya mahiga wona wegwatĩra broti kũu. Macerere Ruiru Town makoragwo Greek Towers kũrĩa mũciĩ wa Ruiru kana ũkĩhũre thimũ ĩno 0748 10 30 09 0748 10 30 09 0748 10 30 09. Bas ripoti ĩno nĩyo ya